success. We provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Tugicokereria na turagicokereria na riboti iria aikari amwe makoretwo makiuga ati ni makoretwo makigerera ihinda ritu na makiria hari kwamukira mautungata matiganite ma thirikari ni ikinya riria rimacungireire gukorwo magikia ritana kuri thirikari kuhika gwika ugayania wa matura na itemi-ini ria kumahuthiria murigo wa kwamukira mautungata ma thirikari maria maugite makoretwo magithii thabari ndaya na gukorwo makigomerwo ni mauritu riria maragietha mautungata maya. Aikari a Karama kaunti ya Machakos ni moritie thirikari ehanyukie itemi ria kugayania icigo ithatu mwena ucio amu ao ni makoretwo na mathina ma gukinyaniria motungata ma thirikari, na tunaomba serikali ikiwezekana watulete huduma karibu na sisi, kwa maana tunatoka kwenda kwa ofisi yetu ya chifu ni mbali sana. Tunalipa kama shilingi 400 200 kwenda na kurudi. Kwa hivyo serikali mtusaidia, mtubadilishia hii sub county yetu location, tutafurahi sana. Aikari acio ni makoretwo na ihinda iritu kuonania matire na marua ma guciarwo kuri ciana ciao nimo birth certificate hamwe na gibande ni undu wa kwaga gicunje kia utongoria gicigo-ini kiu. Sisi tuko mbali sana na maofisi ya division. Hata ukitoka mahali tuko kwenda kwa maofisi ya division, ukitoka kitu saa 2 ya asubuhi unafika huko saa 5. Kitambo ufike huko unakuta watu wameanza kwenda lunch. Kurudi wanarudi saa 9. Kwa hivyo kama utahudumiwa ni saa 10 na kurudi tena kuja kufika huku ni kitu saa 2, saa 2:30 ya gicigo gikoretwo tu na gicigo kimwe kia ngarathi-ini wa wadi ya Karama, undu uria utumaga aikari mathie rugendo runene rwa makiria ma kilomita 20 nginyagia kia ngara niguo magie na uteithio wa thirikari hamwe na kuoya ibande. Na hiyo Karama sub county iko na division moja. Proposal iko kwa meza yako, tupatiwe division ambayo inaitwa Karama division, Kimutwa division na Kola division. Tupatiwe hizo division, na tukishapatiwa hizo divisions tuhakikishe ya kuwa Chanzasu imepata location yao. Akiaria MCA wa wadi ya Karama Boniface Maeke thutha kurora miako iria irathi na mbere tauni-ini ya Kiasanzu ni oritie minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki andike ni henya o uria kwahotekeka icigo cia Kola na Kimutwa haraka andu maitu maeko thina ni kuona services kuma ba kuthichangala obisini wa DCC ni baasa muno twete obisi bakube division bandu headquarter bandu bamwe bakube. Akiaria na thimu Patrick Karamu uria ni mutavania wa kaunti ya Karama nionanitie ati ni amukirite mateta macio na kuria ameriire ati thirikari ni gwika undu ucio na ihenya. Handu-ini ha Muthiki TV getwo King'ori wa Gatundu. Unataka waongelewa Tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga kuria irabu 114 nicio cikirikitie kuhingwo na iria cikoretwo cigicukirwo kana gutwarithio na mbere gutari marua ma license kana ma itikirio wa gutwarithia na mbere
biacara ino ni ikinya riria ritacoketio kumana na ikuo cia andu 17 aria maikorirwo magikua mweri muhituku thutha wa gikorwo makenywa njohi thumu ni kana ni undu uria wikiritwo mukonde ni county commissioner wa county ino ya Kirinyaga ni wekaine ta Hussein Alaso kuria akiugite ati andu makinya 40 kana endia a njohi makinya 45 ni makirikitie guikio ngono magikuruhanio na wendia wa njohi matari na marua guku makihingurirwo thitango. Hii vita dhidi ya pombe haramu pia tumesema tutasaidiana kwa njia moja au nyingine mpaka tuhakikishe ya kwamba Kirinyaga imekuwa county safi, county mzuri, tukija kwamba pombe mbaya imeisha na pia tunahakikishia wale ambao wanafanya biashara ya halali wasikuwe na wasiwasi wa biashara yao watafanya ya halali provided mtu ako na license na amepata license kwa njia halali na mahali ambapo inatakikana. Na sisi tutafanya bidii, tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba yale ambayo yametokea Mwea West mwezi uliopita haitatokea tena katika county hii ya Kirinyaga. Na bado tunaendelea kuchunguza ile pombe sumu ambayo imeua watu kule Mwea West. Bado tunaendelea kuchunguza na tunachunguza zaidi tukitaka kujua haswa hiyo pombe ilikuwa imetoka wapi. Kwa jumla tumeweza funga baa karibu 400 bars. We have 114, I think 114 bars owned by civil servants, officers of the county government. There are 114. All of them have been closed. But assembly waweka katika sheria yao wapiga marufuku ukotaji ya chupa empty. Mtu yote ambaye sio manufacturer asionekane akiokota, akizunguka akiokota ama akiassemble chupa empty katika premises yake. So tumesema mtu yote ambaye si bar owner, licensed bar owner ama si manufacturer wala si a licensed distributor, tumesema akionekana akiokota chupa empty, tumesema tutakamata. Maana yake inamaanisha ana nia ya kutengeneza nini? Pombe haramu. So na tukilio ripoti ni egie bara ya njohi thumu ni ati andu kana makiria ma andu 100 ria 40 tauni-ini ya Kiambu nio makirikitie guikio ngono na ni thutha wa mugururio wa kuhitana na endia a njohi kana a njohi matari etikiriku kiwatho gutafanio mwena uyu ni ikinya riria rigitafanitio itemi-ini ria gutigirira ati ni magikinyaniria watho wa kuhinga irabu ciothe na iria iragithii na mbere citakiri na marua ma witikiriku. Amwe aria makorirwo magikio ngono makorirwo makihithukio na thigara muthemba wa shisha na iria ikoragwo ikirirwo mukana guku bururi-ini ni makorirwo magikinyo igoti-ini na gwitika thitango icio o mundu akirekio na bodi ya ciringi 5,000. Bara ya njohi thumu bururi-ini no ithiete na mbere na kunyita thinga guku mutongoria wa bururi na munini wa Raithi Gachagua makionania igeria riao ria kunina kaimana njohi thumu nti ya Kiambu nditigitwo na thutha hari kuhurana na ndugugio, kuona ati makiria ma andu 140 ni maiketio ngono kumana na birigiceni ire tabanirio tauni-ini ya Kiambu niguo guikia ngono ekwirwo aria marendia njohi thumu na endia airabu aria matari na marua ma license na madawa ya kulevya na pia kupigana na pombe kwa jumla, pombe haramu, na pia vile vilabu ambavyo vina operate masaa ambayo halingani na sheria kulingana na license zao. Hiyo ndio operation tumekuwa nayo katika karibu sasa kuanzia mwezi wa pili hadi wa sasa tumekuwa tukingangana kushika watu zaidi ya 145 wakiwa na makosa mbalimbali. Either wale wanakunywa pombe katika vilabu ambazo zinauza masaa mabaya, vilabu pia ambazo zinauza pombe masaa ambayo hayaambatani na sheria kulingana na license waliopewa. Gana na afitha wa Kiambu mamukirire ripoti iria imamenyithirie ati kwina kirabu kihinguritwo Kiambu na kirendia shisha iria ikananitio bururi-ini. Andu 14 nio makorirwo makinyitwo aria mauma airetu 7 na anake 7. Tujulisha kwamba hii klabu kipi ambapo kimefunguliwa hapa Kiambu town kinachoitwa Quick In
masaa ya usiku kabisa ndio wanaanza kuwauzia vijana wale wanaokunywa pale hiyo madawa kulevya inayoitwa shisha. Na tulipoenda kule, ni kweli tulikuta vijana wakivuta hiyo shisha, vijana 14, wasichana 7 na vijana 7. Kwero aya ni makinyiro igoti-ini ria Kiambu na gwitikira thitango ciothe guko makiranira gutiga mitugo ino mioru ya unyui wa njohi. Oho ni marekereirio na ciringi 5,000 o mundu. Kana thutha hari bare ino niguo kuhonokia na kugacirithia mituriro ya njiaro cia thutha-ini. Kwa jumla hii operation inaendelea mpaka tuone kwamba watu wa mabaa wametii sheria, wale nao wenye kuuza madawa kulevya pia wameachana nayo kabisa, ili tuwe na kizazi ambacho tutaweza kujivunia siku za usoni. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Wambui wa Mugo. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ĩgiĩ kĩhoto na watho ũmũthĩ nĩ kĩgĩte na gĩikaro na mwakiri George Mũrũngũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gũtungatĩra na gũthũrima maũndũ megiĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mawatho ma igoti. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa wakiri ũyũ ti George akorirwo akĩregana na mawatho maya na kuga atĩ mawatho maya nĩ magĩrĩire gũthũrimwo werũ, amu no nginyagia mũingĩ ũkorwo ũkĩhũthĩka na gũkuruhanio harĩ gũkinyanĩria mawatho maya. Mwandĩki Tuti Wanjirũ wa Maina nĩ agwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ na atũharĩria riboti ĩno. Wakiri George Mũrũngũ uria ni muikariri giti wa ruhonge rwa gutungatira na guthurima maundu ma muingi guku bururi-ini ni ekinyitie mbere ya kamiti ya bunge ya gibururi kuria gucokagia ciuria ciĩgiĩ mawatho ma igoti kuringana na gatiba ya bururi. Does the Public Procurement Administrative Review Board accept to move to the judiciary as a tribunal? Akiaria mbere ya kamiti ino, wakiri George ni areganite na watho wa igoti kuona ati no nginyagia muingi ukorwo ugikuruhanio riria mawatho maragathikwo bunge-ini ya bururi kuona ihoto cia muingi no nginyagia cithingatwo. What does this bill seek to cure that possibly is not apparent at the point of reading this bill as it is? What is the societal need that then has arisen that requires the enactment of this bill? What is this bill meant to address in terms of legislative purpose? Chair and honorable members, is that I do not support the enactment of this bill as is. We may need to go back to the drawing board with it to address certain key issues. Kuringana na gicunjĩ kia mbere gia gatiba ya bururi itareire ati muingi wothe uri na kihoto gia gutungatirwo ni atongoria aria mamathurire mugaru na uria atongoria ya makoretwo magitungatira muingi. What then do we do with the understanding of the exercise of sovereignty as then reserved under Articles 1(3)(c), whereby the citizen have then delegated authority to the judiciary and independent tribunal. No na kuri uguo kamiti ya bunge ni yoretie ruhonge rwa gutungatira muingi gukorwo mari na ugi wa gukurana mawatho ma igoti ria bururi, mawatho ma thirikari cia matura hamwe na mawatho ma honge kiumbe. Independent tribunals. Local tribunals, you are quoting Justice Mohoro decision, should be transited. Independent tribunals exist disjunctive of the judiciary and therefore should not be judicialized. That's what it is. And it is your argument that by dint of section 27 of the PPDA, you are independent tribunals. Are we together there? Yes. And that your movement may affect your functions. And by affecting your functions, it affects the economy, because public procurement, a lot of the resources that move our economy are normally transacted through public procurement. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.
na ruo rũthiomi rwa mbere na rũthiomi rwa Sheng nĩruo rotetwo ta gĩtũmi kĩnene gĩa gũtharara kana gĩa gũcũngĩrĩria maumĩrĩra moru harĩ arutwo a thukuru a sekondarĩ. Nĩ ũthuthuria ũrĩa ũrugũrĩtio hĩndĩ ya macindano ma rũthiomi rwa Gĩthweri kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa arutwo monanĩtie ũritũ harĩ gũcokia ciũria cia Gĩthweri oro ũndũ ũmwe na gũtunga ica. Mwarimũ wa Gĩthweri thukuru-inĩ wa Mũvuti nĩ Aggrey Wesonga augĩte atĩ airĩtu aingĩ mahĩmbĩirie gĩthomo kĩa Gĩthũngũ na gũteanĩria na makĩria gĩa rũthiomi rwa Gĩthweri. Riboti ya mwandĩki Toti wa Mbui wa Mugo. Maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio thukuru-inĩ wa sekondarĩ kaunti ya Machakos ũronania atĩ rũthiomi rwa mbere na rũthiomi rwa Sheng nĩ rũcũngĩrĩire hanene harĩ maumĩrĩra moru ma arutwo a sekondarĩ. Maumĩrĩra maumanĩte hĩndĩ ya macindano ma mathomo ma Gĩthweri kũrĩa arutwo monanirie ũritũ hĩndĩ ĩrĩa magũcokagia ciũria. Mũrutani wa Gĩthweri thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũvuti ũrĩa nĩwe Sonye augĩte atĩ arutwo aingĩ airĩtu matũgĩrĩtie mathomo ma Gĩthũngũ na gũteanĩria mathomo ma Gĩthweri. Mtu ambao naweza kusema tunaiona katika somo la Kiswahili ni kwamba wale wanafunzi ambao ni wasichana wanapenda kujihusisha na wanajihusisha sana na Kiingereza. Mũrutani David Omwaka ũrĩa thukuru yake ihotanire macindano-inĩ maya augĩte atĩ hena bata wa gũtũgĩria mathomo ma Gĩthweri. Onekĩtie rĩtana kũrĩ arutwo rĩa gũthoma mabuku maingĩ ũrĩa kwahoteka nĩguo kũgacĩrithia mathomo mao. Kiswahili kimedunishwa sana miaka mingi na sisi kama walimu wa Kiswahili tukaonelea ni vyema jinsi ambavyo tunasema ya kwamba Kiswahili kitukuzwe. Muringe ũrĩa hotanĩte macindano-inĩ maya augĩte atĩ gũtũmĩra rũthiomi rũrĩa rwagĩrĩire nĩguo kũmũhotithirie gũkorwo arĩ wa mbere. Arutwo a mwaka wa mwisho thukuru ya Machakos Township nimeranĩire kwĩrutanĩria hĩndĩ ya kĩgeranio kĩa mwisho nĩguo gũkorwo marĩ a mbere kaunti ino ya Machakos. Kilichonisaidia kuibuka kwanza ni kupamba insha yangu na kutumia msamiati bora katika insha yangu. Gloria ũrĩa nĩ mũrutwo wa kuma thukuru wa airĩtu kwa kuwa nimeweza kufuzu kwa nambari wa pili wa Kiswahili na pia nimekuwa nikijiandaa kwa hii mashindano tukiwa na mwalimu wangu. Otera Mũthĩngi TV njĩtagwo wa Mbui wa Mugo. Haya, riboti iyo rĩu ndĩrakĩra tũgĩtigana nayo na tũkĩhiũke nginyagia kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũgĩikie kabirũ ũrĩa mũndũ marakĩgariũrana nĩ atĩ mũtwarithia wa ngari ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Safaricom nĩwe Karan Patel augĩte atĩ arĩcemba kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mahenya ma ngari nĩmo safari na ngari ĩrĩa agakorwo akĩhũthĩra nĩ nginyanĩru ĩrĩa itanyĩte gũgakĩhanĩka mweri ũyũ tarĩki 28 nginyagia tarĩki 21 kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. In the actual rally, for me to do my best, coaches will have done their best in preparing for the race. Yeah. Thankfully and very gratefully, we have now engaged with KCB for the second year in a row. We were the KCB drivers last year in the WRC. We were also the KCB bank drivers for the Africa Rally Championship, which we won last year. And I think that has helped them get some confidence in us. At the same time, we are very happy with working with them. And I think the partnership is quite beneficial mutually. Well, the game plan would be definitely still to attack as it was last year, but last year we suffered a few hiccups with regards to broken brake pipe, failed power steering, and then car. It's something I'm still getting used to in terms of its character and the way to
drive it. Nacio irabu inyanya kuma gitaru kia gatagati wa bururi nicio cigitanyite gukanyita itemi mbitikaini cia Chapa Dimba kiharo-ini kia Wang'uru muthi wa Jumamothi orundomwe na muthi wa Jumapili. Timu 16 guku bururi-ini nicio cikanyita itemi kirikaini area final mweri tukite mwena wa Githumo kuria ahotani magagikorwo magitugwo na kimanjika gia ciringi 250. Today we come to Mwea or Wang'uru for us to present the Chapa Dimba tournament that we've been doing all around the country. The Chapa Dimba that is going to happen in Wang'uru will be to 8 provinces. So Central will be the last one. And we have already selected about 14 teams, and we are waiting for the 2 teams that will come from this region so that we can hit the 16 teams that will represent, that will go and play in Kisumu, I think in the week of 14th next month. Having said that, we are very proud to bring the tournament to Wang'uru, and this is a reason. Wang'uru has been part of the place where the businesses are really supporting us from an M-Pesa perspective. The businesses are also, we are also seeing a lot of customers being part of us. And we are very proud being in Wang'uru over the weekend to help this. Gũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Mohoro Hwaiini ngatho cia mwanya makĩria nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtĩtio Irimũ wa Kĩmani nĩwe wagĩtinda akĩhang'ia nĩguo mohoro maya magĩkinyanĩre na njĩra ĩgwete makinyitanĩire na andĩki aitũ othe a mohoro oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Tisari, mũndũ ũgwĩtwo Max akiuma kũrĩa mwena wa graphics, mũndũ ũgwĩtwo Desmond akĩrũgamĩra mwena wa mũhũri wa mbica. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa mwaka ũgitĩre na akũmenyerere nginyagia mũthĩ ũngĩ. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.